Bwana Yesu asifiwe. Nitamugeithia na ritwa ria Jesu muriega. Muriega ringi. Akina mama muriega. Athuri na anake muriega. Nie ndaoka haha ndugamite njitagwo Beth Wanjiku wa Chege na thuritwo kuria itura ria Kagwe Nyanduma Ward. Kou maugire mbeu ti ya Kenya kimwe na haraka governor itura riri ngwici uguo tuoka ona he mutumia ndahe lifti oka agitwiraga ni fara ni fara ni fara na governor ni aigwite kiriro kiu na mutikaguthe muhesh muno tondu governor na mutaratara ni aratubanga burae kimera ni kihiuhaga mwendi uthaka ni agicayaga mutikihorere mutukiririe o hanini asanteni sana ngai wa muoyo wa murathime ngai ni mwega na hindi ciothe gethio cio ngiumwe na ni ageithio ni mama yo mama yo athuretwo kuria iturarĩtagwo wa ngigĩ Kabete Ward njĩtagwo Grace Wanjiru wa Hinga na rĩtwa rĩu rĩngĩ ngĩtwo mama yo thuretwo Kabete Ward na nĩkuo kwĩna ndũnyũ ya Wangigĩ kũrĩa mũrehaga karati cianyu na mboga cianyu mũgakĩmatha na mũkainũkia tumagarĩtie mheshimiwa wanyu Kĩranga na tũkaimagaria gavana witũ Kĩmani wa Matangi tondũ rĩrĩa tũramenyire nĩ mũhete nĩ thũ cia maendereo rĩrĩa tũramenyire nĩ kũrĩ andũ matarakoma nĩwe na ithuĩ tondũ tũthurĩtwo nake tũkĩmenya rĩu mũthuri ũyũ nĩ kũmũnyita tũkũmũnyita tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ thigari ciake kũrĩa gwitũ kaunti ya Kiambu na ithuĩ tũraigire ũũ na mũnyite andũ a Kĩrenga andũ a kũkũ Kĩnarĩ atĩ mũndũ wothe ũraigwĩte na thĩna atware thĩna wake na kũu gavana Kĩmani wa Matangi angĩkorwo okĩte kũruta wĩra ithuĩ na ithuĩ wĩra nĩguo tũrenda na nĩkĩo na ithuĩ nĩ tũkwetwoima gwitũ tũke tũmumagarie tondũ nĩ tũrarĩkirie kũmenya orure menaguo na gavana ũyũ ona no mamũnine no makĩmũnine twĩkuo no mamũnine mwĩkuo nĩkĩo tuoke kũmũrehera kĩrĩa twamwĩrĩire twamwĩrire atĩrĩrĩ nĩ bottom up tiguo twaigire ĩna fertilizer na kĩrĩa kĩngĩ tũkũheo nĩ gavana witũ wa Matangi ona gwitũ nĩ ararehete mũtikĩrathimwo nĩ ngai amen mũrĩega andũ a Kĩnarĩ ngĩthitwo nĩ mũranyona na nĩ gũkena mũno nĩ gũka gũkũ hamarĩtwo njĩtagwo Alice wa Ngũi wa Kamau kana teacher Alice koguo niĩ ngwaria ũhoro wa basarĩ na njuge tũrĩ akenu nĩ mũrĩ muona gavana ũrarehera andũ basarĩ mĩciĩ tondũ arenda kweheria ũrimũ gatagatĩ gaitũ ciana citũ ithome na niĩ ndĩ mwarimũ ngoragwo ngĩmwĩra ndĩmũhũragĩra thurutia mbere na ngoiga ũndũ ũmwe mũndũ ũtegũtwara mwana cukuru no endeire tondũ kwaria ma aratũhe basarĩ maita maigana matano mwaka rekei ndĩmwĩre niĩ mĩaka ĩrĩa nyoro aratũrire kana waititũ ndĩratũrĩte itarĩ ndamuona na maitho niĩ ndĩramonagĩra tv-inĩ na thaa ici mũrona wa Matangi wanono wa nĩ mũtiramuona tũgũkĩenda atĩ ũngĩ ithuĩ tũtikũmũhe ngĩ ĩtano tũkuga nĩ ikũmi na hau tũtiroima kana nĩ tũkuma atumia nĩ tũkuma athuri hau nĩho tũgũikara na gavana nĩ tũgũkũnyitĩrĩra ithuĩ na tũroiga ũũ twĩ ma MCA acio marageria kũnyura kamwe nĩ kanyure nĩ tũkũmahe ndawa nĩguo ngai amũrathime na amwĩke wega andũ a Kĩnarĩ mũrĩega geithia mũndũ ũcio ũngĩ mwĩre nĩ wageithio nĩ mkuu mwĩre mungu wa mkuu nĩ mkuu njĩtagwo mkuu ngathuurwo itũũra rĩa kũrĩa rĩ muru gwĩtagwo bibilioni na tũũkĩte haha na gĩtĩo kĩnene kĩa gavana witũ hamwe na MCA wanyu Kagondu kana Kĩranga andũ a Kĩnarĩ ndĩmwĩre nĩ mwekire wega nĩ gũcokia njamba ĩno tondũ niĩ kũrĩa gwitũ nderagwo ngĩthuurwo wathiĩ kũrĩa ũhane mũthuri ũcio wĩtagwo Kĩranga ũcio tuonaga agĩa kahwara na ngũnia nĩ mwakĩrwo nĩ tũmũbuataga tondũ mũthuri ithe nderutagĩra nake gavana witũ tũkamwĩra ũũ na nĩ aiguaga mũthuri ũyũ arute Kagondu amũteithie gwa kabara na mũthuri ũrĩa kanake bara rĩngĩ na ngũnia githĩ ti thoni njũru tũhũre mũthuri ũyũ rũhĩ nĩ mwekire wega mũno nĩ kũmũthuura na kũmũcokia andũ aitũ ndĩmwĩre atumia mwĩkuo nĩ inyuĩ mumĩrĩte ũũ mumagĩra o gũthuurana maumĩria o gũthuura Matangi kũrĩa mwĩiraga nĩkĩ hihi mwĩhũthagia nĩkĩ na nĩguo mũrĩ andũ abata
Tumia Aburi ito toe kuo Aburi toe kuo Toe kuwa dhuli Onanyo mumage na waguo Gaya mora avime na gaya mwekewe Gaya turauga geligo ikara koro gore kia Toko nyitira gavana wa matagi ya mwena mweshimi wa wanyu Toka mera ya marahura gavana Maramuhura nebiro ya mwe gara aruta Noona hivyo tura mera meko mwenyu wa ta dawa Toka ugaro shine makanyua dawa etago faoro kimanua matagi Vaa mungu wa jamodu wale araji akanyua gavana kimanua matagi Age koma huwa ine akanyua gavana kimanua au Na marauga ati kwekinyi ya Thursday gavana da yukuru wegete ine Netogo etekira tanyoni ina mwako wale mekuru wego horosho Gaya mora avime na gaya mwekewega asanti Mwereyaga gaine mwega Adhuri gaine mwega Adhuri matirashokia Kamotoe gai Nemo mwe Gaine mwega adhuri Aya nije tagwa idhira Dhuri tuwo gedhogori Nemo gedhogori Korea iri yari magare ya fresha Na ndake na muno niko nyitirira kagodu Na kunyitirira governor Ili mutio na governor nioka graudi Nemo rega kuona wa muradha Nemo muanaga Nemo ni muona wa muradha Ayayaya Ekarogo Muti muwanaga Muwanaga wa matagi Wa matagi nuoka Goko kumurora Akarehe fertilizer Na idoishi ikesio the nabasari Kurira I governor Ruhi Vege imono Gaiwamo ya muradhime Na monyitirele governor Na mudhurio na hedewege Muka muhekura To mudhurio nowe utahena nagia buge Asante ni sana Nedamu gaithi ado a Kenare moliega Marito makwa jitago garoia Patrick dhureto itularia gesha tigoni Na joke ya juge mudhurio yote kore ya buge Dominic Kiranga Akola we vice chair wa committee ya kola wade chair Ya wajorithia Nogedi Nio tuitaka trade, industry and tourism Na kikola hemu dokola wanafata wa anyu Mane mudhurio yu Mudhurio tawane juwe niye kuwa maudumarea mothe okete ya karobe. Ni arute tawela wafata. Na ne modu wafata ne muadhurile modu muwega. Kogu wadu ake nare gai ya muradhime. Nenye na getirihe jugi ya terere. Gava na wito. Ato miru woko ne gai. Neta odolele ya doa ito. Kumare natu wabirelie devolution nire. Mure muona bebeira ya noke ya rota isi. Ne muona ka hede yuweke. Noti ya chesiti ya rekuwa, siya kona kwa sikuwa, makafa gano wito kasiga nona, makedia. Na negoda kumotuma kwe MP wago kukua nyu. Matita kama imane tethudha, marito kasiga nona idhano idhada to, nyadela hangi na maudoma nyu. Daiweki ya muno, daona fara ya nyu nejoru muno, niyo nakuwe sireti ni ya kuthikore ya matuine toto kilewa ya kuthi matuine re. Emele manake. Kwa hivyo mimi natuma MP wa hapa afanyie watu kazi na waache kusubua governor kwa sababu governor amejitolea kufanya kazi lakini hao wanaume wameapa watamsubua na mwote kila governor giwo na mudhurio ni akuete kione kikia bottom up ne todo ni ala kuhe bebe mtu umaga bebe ine toshui na kitu gwito fertilizer Na utothiete utothiete mtu ni okogwa na tusoka tuere andu acio angi maratugira jamba ito ya fororieta gorigathi wa gacagua mutigana na gacagua wito ucio niwe jamba ito ya forori idetiguai gacagua tigano nake no ya maitho maito wa matangi atigano nake orio kagutia wa matangi na gacagua tukamarithia ria kere ngai amurathime na mweke wega Gavana na atogoria riangi na ikaria kina ndamugethia na ngithicio endo wa mwatha ni muriega muriega ringi ni igana majoi okay jitagwo just what kenya junior dole matajoi thuruetwo kuri arari kirenga na riria ndekaga campaign yo togwo muheshimu wa bibilion ya iga tweragwo nie ta ni nderagwo kuri agwito ukaruta wira ta kamwana kena hahagetagwo nyutugaki jafi na kamundu itagwo kagodu tukagucokia ria keri na ni wega to ria ndiraingirire bunge ni yo ndirakorire bunge na ni yo manyonirie kuretwo indo tugiragwo na maranyonia mundu aikaraga na gavana
nigabya kota kutulutira adwa kebira eto hetete no ikala na gavana MPs ni mahetaje no ikala na president na izwe president ito ne gavana kimani wa matagi twita ma MCA na nokinya to ikala harewe nigala tuhate kumurehera indo cianyu ndimwira ni thengi muno.